Kuona mwana wa kahii ni akoretwo agithutukanio na njira cia kwaga guthaitĩrwo uria kwagĩrĩire, undu ni ucungĩirie mathĩna kũrĩ ciana cia tũhĩĩ, umwe wa mwarĩ kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ona wĩkinaĩ. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo makiuga ciana cia airĩtu nĩ ikoretwo ikĩrũmbũiyo na njĩra ya ũbacĩrĩri ũkĩringithanio na imwana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ciana cia tũhĩĩ gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa mũthutũkanio. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamara ni ũrĩtie mũingĩ kũnyitĩrĩra mwana wa kahii nĩguo gũtigĩrĩra ni ahota kũnyita itemi rũrĩrĩ-inĩ kĩũndũire. The boy child ametengwa sana kwa sababu mara kwa mara wasichana wanakuja wanapewa hizi tauli za hedhi. Unapata ya kwamba wavulana wanatengwa kwa sababu hakuna chochote wanapewa, lakini hivi leo akiaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamara, mutumia wa mũmbunge wa Juja Susan Waitito nigite ni kugite na ikundi nyingĩ cia kũnyitĩrĩra ciana cia tũirĩtu, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie ciana cia tũhĩĩ ũyũ ũkĩoneka arĩ ũgwati mũnene. Tumekuja ili tuongee na hawa watoto, tuwaelimishe ili wapate kujua it is cool to say no. To say no to immorality, to say no to those people who teach them how to do drugs. Thirikari rĩu ĩkĩrĩo ithondekere ciana cia tũhĩĩ mĩeke nĩguo nao mahote gwĩkũria hatarĩ mũthutũkanio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.